Is WCW to you, Stacy. A very good morning. Good morning. Umevaa sweta ya baridi, Smart World Kenya. Yes, kuna baridi one two Ni one two. Baridi ama ni kuuza brand? Kuna baridi kiroko kumana heho. Na mimi niko na mang'ele. Thĩna igĩrĩ. Thĩnĩ ngũrani. Cagũra ĩrĩa ũkwenda. Nĩ tuokĩrĩte mĩaka about 2009 to 2010. Twekaga show ciothe. Tũingĩraga gũkũ na Wambui wa Mũturi thaithi therera, tũgatwarwo Arahũka na mĩthamo wa Kariũki, tũgatwarwo ĩrĩa ya Makagarĩ Saturday, tũkarĩrĩmbũka, tũgathiĩ kũrekondi ciana twĩna Wanjikũ wa Mbũgua, mũtumia wa Njogu wa Wacira. Tũgathiĩ kũrekondi kids show. Ĩĩ, na gũkũ Nyandarua na huot na huot. Tabarĩra ya ciana ngacĩra, "Hi babies." Nĩ tata wanyu. No wende kũ TBT kaũndũ kau? Never. In fact, tiga tabarĩra ya kũhunjia, ndigithũ ya kĩgoco, tũgeka countdown, ndarehaga country music, ngauga Dolly Patron, PM Square ndakanjĩra aa nĩ patron, ngariganĩrwo, ngauga Dolly Patron, tũkarehe mũgithi gũkũ na Mike mũrĩmi. Rĩu nĩ hata hujafanya kitu. Bado. Unamka tu, unakuja, unakalisha hapo. Imagine. Pole, sijali, Cerelac babies, pole. Ai. O gũkĩra rũcinĩ tene na gũikara hau. Tũgathoma matangatho maikuo. No tabarĩra ya evangelist wa Ngũnjiri, kũhunjia, itarĩ ndarehe. Icio ingĩ ciothe, nginya mathako, nginya nako, nginya ciana, name it. Wĩkĩte sports. Ndareha nginya ũhiki. Gathoni wa Mũcomba nĩ anyitĩtwo nĩ roho wa kwamba kũnyũrũha kidogo, akahe show ya kũrehe mohiki, ũhiki, ũhiki, ndiũĩ yetagwo atĩa, maya Ngai, let me tell you. Ũhiki wa redio. Rĩu ndaigua ũyũ akiuga ĩrĩa araigua yo, ndamũiguĩra tha. Don't worry. Come Be on. happy. Ũrenda Yes, ũkage mami. thaa cigana? Nĩ ũrĩcenjanagio na mũthoni wa wanja. Happy WCW. Happy WCW, mami. Niĩ ndĩ sawa na mathaa macio biũ. Kĩroko nĩ gĩa kũiganĩra, nĩ gĩa kũiganĩire. I'm a morning person. Yes. Nĩ mũrenda mũrĩrehe ndorua ya kothi. Ndĩmũhe oro. Very soon. Twathereraga gũkũ, oh, six boys, oh, arĩa marakoma, mũraigua atĩa, rwagĩ, stress. Kwa hivyo shukuru uko huku asubuhi. I thank God. Uko salama? Ndũkĩeherie ũguo nyone macuĩrĩ kidogo, ndirakuona. Kĩrĩa? Abu ya ũndũ maigagwo wega. Mendaga kũrindwo maĩ, nĩ wendaĩ nacio. Ah, wait, ndũrĩ ũrakinya kũgeithio. Happy WCW. Happy WCW. Uko poa? Niko sawa. Utapuliza haso? Nitapuliza. Wezi niambia hivo. Goja goja, oda mũhianire mawakiri hoyanire ndĩ Dr. Ũmenye gĩkuũ nĩ kĩũru, ahohete kũhoha itĩrĩra kaya. Good morning. Good morning. Happy Happy WCW. Kai kendige gũtheka tondũ nĩ nĩ tũrahũrĩra mũrage thimũ. Eh? Sasa. Poa sana. Tirĩ na ũru. Ũkũringĩte mwana no mũtigĩte na mĩaka 20. Shame on you. Kũigana atĩa? Kũmũhea mawaitha. A very good morning. Yes, happy WCW, baby T. Thank you. Happy WCW, Stacy. Happy WCW, uncle. Kũigana atĩa? Yeah, kuma itigana. WCW. Hwaĩ. Reke ngĩikare o ta rĩtwa rĩu. Yes. Na. Kuma itigana hwaĩ. Tũrathire macakaya kũrĩa All Saints Cathedral kũnyitĩrĩra our own Dr. Adrian Kamotho. Nĩ gũtigwo nĩ baba wao Na pole Joseph sana. Njenga. Mũthuri ũcio ewĩ na mĩaka 100. Imagine. Born 1924. And we're in 2024. 100 good years. I tell you. Blessed man. Very brown, handsome. Oh, arahia arĩ na gacuĩrĩ ka hoiti ta kaguka kĩrumba. Oh my. Tũkamũhurũkia mũthenya wa rũciũ kũrĩa Kaganda Primary School na kũu kwao kũrĩa mwena wa Kĩharũ. Arata arĩa othe maranyitĩrĩire na mathiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra Dr. Adrian Kamotho matongoretio nĩ our fans, team master Stacy, tũrarĩ na wakiri Harrison Kinyanjui, wakiri Ndegwa Njirũ, wakiri Mbũrũ wa Machũa. Thank you, thank you, thank you. Ũrakĩinũka wega. Niĩ na ndĩragĩa na mweke mwega mũno wa gũcemania rĩu na andũ acio ona nene mararĩ na yerũ Ona Mĩrĩmũ Ngai. Na Mĩrĩmũ Ngai tũracemania nake. CBS. Ugaga ũcio no ũngĩtũhoreria kameme. Ĩ, nĩwe chair wa Communications Authority of Kenya. Ũrĩa ndĩronire nĩ ningĩ mũhoreria. Na rĩtwa rĩrĩa atendete rĩ, ndendaga gwĩtwo Mary wa Glee. Ngarigwo atĩrĩ, tũkamwĩta hurũka, God forbid. Ĩni. We are proud. Mwĩtage Mary wa Glee. Superwoman. Yeah, she is. She's a superwoman. Na ndĩraikarania na one and only Dama wa Mobile Spares. Finally. Na we really enjoyed our company. Na ũracemania na mheshimiwa MCA, Honorable Jane Kanyi. Yes, twaikaranĩtie nake hau wĩra-inĩ ĩmwe. Kanyi akĩhũrĩra baba wao thimũ, amwĩra atamba horie, nĩ hĩndĩ tũraigua wakĩruma rĩu, ndendaga kũnyona na maitho, tũronanire ira. Hi dad, good morning. Tamba ũreke, nĩ hĩndĩ wakĩrumba igũrũ, ndendaga kũnjigua. Tareka nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka. Tamba ũreke hanini mambe mekĩre advert ngwĩte na nĩ ithe akarakara, ndonire nderendaga kũnihag. Kĩnyita witũ. Mũragĩikarania na the one and only. Yes, tũikarania na Dama wa Mobile Spares. Ah, na tũragĩa na ihinda rĩega mũno mũno mũno. Tamba ũrĩhe sensei. Sensei na ihenya. Nĩgetha ũtũhe cia ndama. We mwena mũrigo rĩ na itumbĩ, mũtirĩ andũ ega. Tũikarĩtie na mũrigo na Dama. Na nĩ ũkoretwo ũkĩhang'a ndama mũno. Mũno, ira twagĩa na ihinda rĩega. Ta tũhe sensei. Sensei call. Rehe ndama. WCW. Ndama. Mũraikarania na Tũraikarania na Dama na kanderati ndegĩũka hau rĩu finally nĩguo ndaiguire etwo mũrigo. Aigua ũrĩa ũretua nokire nginya igongona rĩaku. Nĩguo aranjĩraga. O nĩ ũrĩa kũihũrĩte. Ndwamonire mena Dr. Adrian? Dr. Adrian ndamuonire tondũ nĩ aririe. Ona mũrigo akĩaririe. Nĩ aririe, ndingĩamũmenyire, aranjĩra sa. Ah, nĩ ni njĩtagwo mũrigo. Nĩ ndokĩte igongona rĩaku tuna Dr. Nĩ Adrian. mwanake mũnanu mũno wa kũrĩa Kĩrĩnyaga kaunti. Ehe. Na ndareka andũ marie no gũtinda akĩũrũra inamĩrĩire hau na hatirĩ video ĩroywo. Mũraikarania na ndama. Niĩ tũraikarania na ndama. Ndĩrano Kwĩrĩ rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na famĩlĩ yaku. Hũra *544#, sambaza furaha na Safaricom. Tumerudi, Stacy. Tumerudi. Tuko sawa. Tuko on. Tuko sawa. WCW. Doctor, yeah, David, thank you, nĩ ndetekerire. Fuliza Hustle 820000, account ĩkĩra na, namba yaku ya thimũ kuma ciringi 99, tũcanjamũke. Rehe rehe ũhoro, twĩ cai-inĩ na tũtirĩ na thaa. Niĩ tũraikarania ndĩra notice rĩrĩ ndĩra concentrate. Twakĩgeithania, tũrakeranĩra mũno. Rĩu tũikarĩte tũgĩthikĩrĩria speech ya Dr. Adrian rĩ, ndĩra notice ndĩra concentrate. Thimũ-inĩ. Ndamwĩra, "Dama, concentrate, focus." Aranjĩra, "Nĩwe niĩ ndiũĩ kĩndũ ndĩraigua. I'm an academic dwarf." Rĩu twarĩtie rĩ, Na nĩwe twĩhokete na nĩwe ena igeranio. Nĩ aracoka igeranio rĩu, nĩ aranyita. E igeranio-inĩ. Nĩ arathoma. Either e Catholic University kana Daystar. Ĩĩ, nĩ arathoma biũ. Rĩu harĩa haramũhĩngĩcire rĩ, rĩu ndakĩinamĩrĩire Dr. Adrian araria auga, "When my father went to ICU," ranjũria atĩ nĩ aranyona. Namba for governor. Njũrĩ mahethi. Na nĩ wararibaicĩra igeranio ndama. Ona ngwĩciria araconcentrataga na riva na kũriva na gwĩtagwo kĩ? Kũrihas, kũrevise. Ararĩ igeranio-inĩ. Ngwĩciria arĩ igeranio-inĩ. Ndĩramuonaga noti-inĩ. Rĩu tondũ ndara concentrate rĩ, araigua we nĩ- Ndĩramuonaga aingĩra igeranio-inĩ, akaingĩra CCTV nduka-inĩ, akaingĩra CCTV ya nyũmba. Akarĩha mũndũ wa nduthi. She was very busy. Arathikĩrĩria speech. Atumia wamona ndũtigane nao. Metagwo super women. Hena thimũ ĩmwe serious ĩrarĩ na CCTV ĩrona wĩra. Ĩngĩ nĩ gĩthomo arathoma. Ĩyo ĩngĩ nĩ gũthoma arathoma. Na ĩno ya CCTV rĩ, nĩ ararĩha andũ a nduthi nĩ ma deliver. WCW. Ndama. Araiguire ICU. Auga nĩkĩ ndeka. Aiguire tarĩ ũrerwo nĩ arona concentrate. Nĩarekire wega nĩ gũkũnda gũcakaya na family ĩyo. Yeah, thank you very much. We appreciate everybody. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa cai. Tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cai. Allow me to appreciate one woman. WCW. To one and only Honorable Kate Waruguru. Yes, Kate Waruguru. Nerwo nĩ ndamwĩra WCW. Nĩ okire last week na agĩtũhe rũgano rwake rwa njorua ya kothi. On Thursday. Na ndarĩ awo arwaria. Rĩu for one angĩkorwo ithuĩ nĩ twaiguire ũguo twaiguaga rĩ. You could imagine aracokire square one. Tũkiuma show gũkũ mũndũ wa mbere wahũrĩire etagwo Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Ngĩnjĩra niĩ nĩ horirie ĩ. Ndaigua harĩa agwetire ithe ngakĩ ũguo. Ngĩmũria wahoria rĩu nũ gũgĩthikagĩrĩria. Akanjĩra rĩu acoka aiga atĩa. We ndarenda tũrĩre hamwe. Andũ maroiga atĩa. We nĩ eherire. Nĩ eherire. Ĩ, enda aigue. Andiru na emotions filtered. No kĩrĩa kĩratũma ũmũthĩ ndambũre mũtumia ũcio ũgwĩtwo Catherine wa Rũgũrũ, nĩ atwĩre rũgano rwega rũrĩa nyonete a lot of response na arĩa matarũthikĩrĩirie mathiĩ thĩinĩ wa YouTube ya Kameme. No rũrathiũrũrũka na kũrĩa mũndũ ũgũteithĩka na ti ũmwe erĩ atatũ, especially kũ deal na childhood trauma. Yes, it's not a joke. Na nĩ ũndũ wa kũ balance rũgano na ha what she's feeling and what she's going through. Na no wega gũkiuga ũguo tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na no mũndũ nĩ agĩthiaga kĩndũ gĩtagwo counseling, therapy nĩ njega mũno. Nĩ ũndũ wa kũ balance. Probably ndĩrenda kuga nĩ tũkũremwo nĩ kũmũhost mũthenya wa rũciũ. Nĩ arokaga part 2. Mũthikĩrĩria wakwa no nginya nake a balance, to balance emotions, distress, whatever she's going through. Na God willing, she will be our first guest first week of January, kana the first Thursday of January 2025. Ngai atũkinyanĩria. Ngai nĩ agũtũkinyanĩria She tondũ will be. atũheaga kĩrĩa tũrenda. Amen. Nĩwe ũgakorwo e mũgeni witũ wa mbere nĩgetha twĩke recap ya rũgano rũu ruothe rwa trauma. Tũnyitithanie rĩu na part 2 ya harĩa acokire kũheo character development by the Tobaba. Koguo for now tũthikĩrĩrie the therapist, ndagĩtarĩ wake onake mwene ndeciria ndakoretwo agĩkoma. Aririkana he andũ atwĩrire atĩ magĩthiga mami wao. So we nĩ ahũrire ithanwa ithandũkũ rĩgĩatũka. You know, maũndũ marĩa andũ marathiĩ through, I'm telling Na you, I'm memory telling you. Memory imwe nĩ But I'm njũru. happy nĩ aririe ũhoro ũcio. Rĩu ĩyo nĩ process ya kũheal. Ĩyo nĩ process ya kũhona. Ukiongea. Na akorwo na ũru ũcio wothe, aikorwo she's 38 years and she atuĩkire traumatized from 2 years for the whole of her life. Yes, that's at Koguo nĩ 36. tũĩ Ngai nĩ akũmũhe kũhona gakenge gagĩciarwo gaciarwo thĩinĩ wa ngoro yake. Amen. Therapist arĩa maradeal nake, thank you so much. Na ona arĩa maraigua matirahota kũ deal na stress, handũ ha gũthiĩ ũgecuria ũkeikia rũĩ, it's good to visit a doctor. Ũka gũkũ kwĩ therapist witũ wĩtagwo Dr. Kamotho nĩgetha agakwarĩria, ahorerie, amũ massage. Ngai nĩ agũtũkinyanĩria January the first Thursday we are going to do the show part 2 plus some parts of part 1, childhood trauma, character development, icio ingĩ ciothe. So my sister Catherine Waruguru, I give you all the hugs. I celebrate you. We love you. I love you, my sister. God Let bless you. us shine. Nĩ Kwa itha. hivyo, kesho mjipange. Kesho. Rĩu ona rũciũ to mũkĩhe rũtha ngĩthiĩ mathiko-inĩ. Na tũkũ discuss behind the Tũkĩnyitĩrĩre scenes. ndagĩtarĩ agĩtũraga gũkũ. Ĩĩ. Anywho, rehe cai. Ngũkũhe rũtha. Hugs, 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 my girl. Hugs, hugs, hugs. It is what it is. Yes. It is what it is. It is what it is. Nĩ ithaa rĩa cai. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Eh. Ũkĩreherwo nĩ Our Kate. Oh yes. Yeah, yeah. Aw. Yeah. Aw, hugs, baby. Aw. Much hugs. Yeah. Hugs. Our Kate Kate. Yeah. Mama Simba. Simba mwenyewe. Ukiona Simba amelala. Yeah. Ai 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 watu hupitia. Ukiona amenyeshewa usifikirie amelala Leta manipaka. chai tuchangamuke, hata yeye acheke ako kwa mitambo namuona. Na tukiingia moja kwa moja hadi ndani ya chai. Mukutasari. Muku chai kwa mukutasari. Korajiri kogucia. Chai. Chai kwa mukutasari. Leta chai. Wa mdonyi sikusema wasio na ng'ombe wadungwe sindano. Waache kushuta. Ni waache kushuta na mdomo. Guy, ehe. 1% of Kenyans ndio wanaamini serikali. Haswa. Wasee wa nyumba 10. Ehe. Na lita moja ya maziwa 50,000. Sisi ni masonko. Wakulima msijifanye nyinyi ni masonko. Na tukikuingilia moja kwa moja hadi ndani ya chai. Yes. Tunamuona one and only Kimoda himself, ama ukipenda zaidi wa Mdonyi. Ama ukipenda zaidi, kumbuka juzi tu alikuwa amemulikwa na Kate Honorable Waruguru wa Madonyi. Wa Madonyi. Ehe. Kumbuka Kimoda amekuwa amethibitisha kabisa kule kwa Mawengwe. Ehe. Kazi alipewa. Yes. Na anaifanya kwa uti na umba wa mgongo. Ehe. Jamaa mwenyewe badala ya majangili dosi kabisa kabisa kukataa ng'ombe kudungwa sindano. Jana alisimama na kutetea sindano ya ng'ombe. Akasema nini? Akasema ya kwamba nyinyi wote ambao mnakataa ng'ombe zidungwe sindano ni sababu hamna ng'ombe. Kwani ng'ombe ni uhai? Na akasema hivi kwamba wengine wanasimama wanasema ati ng'ombe zikidungwa sindano zitaacha kunyamba. Wanaokataa ndio tunafaa tudunge. Wao waache kunyamba na mdomo. Hiyo sindano yatoka pesa ngapi? Kabla hajatueleza zaidi. Kwa ajili mimi ningenunua. Nimnunulie 1 times 2. Yes. Anapigwa moja asubuhi na moja akilala, pia yeye acha kunyamba. Kwa kizungu, kwa literature, kwa fasihi inaitwa verb diarrhea. Ng'ombe ni ng'ombe tu. Ama linguistic abortion. Special dedications. Ng'ombe ni ng'ombe tu. Ng'ombe ni ng'ombe tu. Ati yeye mnapinga na mna ng'ombe. Hata mjui tofauti ya fisi na ng'ombe. Unaweza kuwa na ng'ombe. Ndio. Lakini hiyo akili ya ng'ombe ndio uko nayo. Ndio ya kukaa nazo sana. Haya, twende. Wengine wanauliza kama hiyo sindano inaweza dungwa kule bungeni. Kuna ng'ombe wengi. Kuna ng'ombe, kagombe. Wa ng'ombe. Ndegwa. Ni kwenda chai. Na tukiendelea na chai, 1% of Kenyans. Hii ni imefanywa na Infotrack. Yes. Kumbuka Infotrack ndio wanatafuta, wanauliza watu maswali. Wamepiga Kenya kona zote na kuuliza watu maswali. Wakauliza, muna imani? Wangapi mnaamini? 1%. Only family, relatives, girlfriends. Ndio wanafanya nini? 1% ndio wanaamini ya kwamba wako na imani na Kinyonyo himself. 97% wanasema ti. 2% hawajui ikuliwe ama itupwe. Sasa Wakenya wanauliza hii 1% ni kina nani? Family, girlfriends, side chicks, wale ng'ombe au ng'ombe etc. Kuna cha ingine tukiendelea, kuna muda. Ya mwisho, Kinyonyo himself alisimama katika uzinduzi mahali walikuwa wanauza mbuzi. Auction. Auction ya mbuzi. He did it again. Yeah. Akasimama, akasema alikubalisha kampuni ya maziwa kuwa ikinunulia wakulima lita 1 ya maziwa shilingi 50,000. Inakamuliwa damu. Inakamuliwa damu. Nikuzoea kutenga. Mimi nikaamua sitawahi tumia mamangu pesa nyumbani tena. Ni sonko. Kama ng'ombe yake inatoa lita 6 kwa siku, mamangu ni sonko. Kwa ajili lita 1 ni shilingi 50,000. Kamoja kame. Ai. Ona korwo no Ona nĩ kĩ tũreka kameme. Ona tiga rĩu ũguo. Ona korwo no mũndũ ũretha, ũrĩa Ngai na atwĩraga nĩ twĩkĩragwo mbegũ. Ũgathurĩrwo ũrenda kaĩ kana kairĩtu. No ĩkiume ũguo. Ndĩkinyĩtie. Ya mũndũ kĩũmbe. Njogu wa Wachira. Yes, Gladys. Good morning, Michael. Good morning. Haya, uko hapa mpaka saa 8? Niko hapa mpaka saa 7. O, saa 7. Ndarĩkia cia mũgwanja rĩ. O, koguo cia thaa mũgwanja nĩho ngũkũhera Merry Christmas, Happy New Year. Okay. Tondũ rũciũ ndahota kwaga gũkuona. Na Friday ndĩ Kagio. Friday wĩ Kagio, Kuma Kirinyaga Jumatatu County. ndĩ break. Ĩĩ, na Rĩu hĩndĩ ĩyo tũgakorwo break hĩndĩ ĩmwe. O, koguo nĩ tũkonana ya 31st. Tũkonana mweri 30. 30. Kwambata ũguo wiki Kwambata ĩyo. ũguo wiki ĩyo. Ĩĩ. Nĩgetha tũthiĩ tũrĩkanĩtie nawe na kũrĩa Gĩkũyũ kĩragwĩtia. Ĩĩ. No Cross Riverine. Ah, Ũkĩrũgia mwaka. Ĩĩ, Wĩta headliner. Guo nĩ ũhoro mwega na bũrũri wa Mũgĩkũyũ rĩ. Ĩĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũraũiyũkia mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũronire kũrĩa Keno igongona rĩrĩa rĩa MC Gĩtoero. Niĩ ona ndĩraugĩte ndĩmathomere mohoro tondũ mũndũ ũcio nĩ acokire akĩremwo gũkinya mbei. Ĩĩ. Gĩtoero. Ĩĩ. Rĩu ndĩmathomere mohoro. Ĩĩ. Ũngĩrora video, korwo nĩ ũronire video ndĩrekĩrĩte FB yakwa Ĩĩ, Njogu wa Shira. ona kana TikTok. Ĩĩ. Nĩo maretia. Nyĩmbo. Ĩĩ, niĩ ndaugĩte ngũthoma mohoro. Ĩĩ. Ũhoro ũcio ndĩ. Ĩĩ. Nĩo maretia njĩke atĩa? Ehe. Ĩĩ, kĩrĩa ndĩrekire ndĩrakiuga ndikũina inya mũcibi, Ĩĩ. na igĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ araremirwo gwĩka atĩa? Kũrĩha. So, ona ũguo Ũramwĩtĩtie cigana? Tondũ Nĩ hĩndĩ rate card ndĩrenda kũrekereria. Ĩĩ. Nĩ ndĩrenda kũrekereria rate card so that ona tũgĩthiĩ na hau kabere, Ĩĩ. ũhoro wa kũnjĩkĩra poster-inĩ tũtambĩte gũkorwo tũiguanĩire. Ti ũhoro tũgũcoka kũiguana ũguo. He, haithuru. Na ũngĩenda kũmenya nĩ ndĩratuĩka nĩ ũndũ wa ũguo rwĩmbo rũranyuma ta gĩthũkũ, nĩ ndĩratuĩka inspiration nginya kũrĩ aini rĩ. Ĩĩ. Mwanake ũyũ ũkaga Saturday, John wa Wangari, Ĩĩ. mokaga na ũngĩ ũgwĩtwo Thuo Marĩ. Ĩĩ. Rwĩmbo rwĩtagwo Wairimũ, Yes. niĩ ndaigua mũndũ, One Man makĩrũina. Ĩĩ. Ndĩramonire TikTok-inĩ yao marũinĩte Makĩina. biũ. Ah. Ma inspired no. Nĩwe. Nĩwe. Msanii. Sorore inspired by Gĩtungati. Gĩtungati. Ĩĩ. Yes. Njamba ya bũrũri wa, njamba ya Gĩkũyũ, ya bũrũri wa Gĩkũyũ-inĩ. Nyĩmbo. Mathire kũrara makĩruta tũu makeno. Ndagĩka nini thutha wakwa kũrwĩka a cappella. Yes. Rwĩmbo rũu rwa John D, rũgwĩtwo Wairimũ. Warũinire atĩa Ndarũinire kũrĩa? a cappella kũrĩa. Ũkĩina Ta atĩa? tũinĩre a cappella, njorua. Kaĩ ni muwendaga wendo hana atĩa? Angĩkorwo ti toyũ niĩ ngwendete, kana hihi no iguaga wega we, ũkĩherithia tu kĩũmbe kĩa Ngai. Wairimũ korwo niĩ nĩ niĩ we. Rwĩmbo rũmwe. Nyone mũndũ nyendete ũrĩa ngwendete. Rĩu nĩ ndĩra mũtheki. Nĩ wambia kũina. So rĩu rĩ, Nĩ wambĩtie kũina. Okay, koguo God bless you nĩwona so kauma much. hau ona matiakomire. Magĩrũthondeka. Ĩĩ, kĩndũ rĩu gũgĩũka gũkĩenderwo ndonire mekĩra TikTok yao. Hey, nä twagwetereire må no kå rä a kwa ngoni wa thåita twarä na ithemba kå u na atumia aya nä akä iguire kawä ra karä a marutire no mbere ä yo he tå mä ario ngå iguä te waikia atä nä å ranyonire ndathire macakaya kwa Dr. Adrian, yani å ranjinå ra nginya na macakaya. Rĩu rĩ, Atĩ nĩ ndĩrathiĩ- tũtanakinya ũranjinũra nginya na niĩ gũthi macakaya kũnyitĩrĩra Adrian, atĩ anyona mbica-inĩ nyitĩte microphone atĩ arigwo atĩ ndĩraragia ruga ĩrĩkũ. Can you imagine? Tutanakinya hau, reke tukamba tukahe tugathiĩ na mbere na kũhe Dr. Adrian Rama na family yake pole nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao Joseph Jenga. Na tũgakĩmendithĩria mahinda mega na ũhoreru wa ngoro. Nĩ ndĩrakuonire. Eh? Ĩĩ. Arabu Ndakuona rĩ wĩkĩrĩte harĩa haku rĩ, ndona ũnyitĩte kamero, no ndarora faces iria irĩ kũu rĩ, amwe matigĩkorwo makĩigua gĩkũyũ. Rĩu nĩkĩo ngũkũragia atĩrĩrĩ, I was actually very serious ngĩkũria atĩrĩrĩ, mũraragia rũthiomi rũrĩkũ kũu? So it was simple kũnjĩra- No kũnjĩra kũnyanya. kana nĩ gĩthweri kana no nĩ gĩthũngũ. Ũrenda kũnjĩra we wona mothiũ mau niĩ ndĩ kũu na ndĩ nĩ ndĩramona ndingĩciria matiranyita gĩkũyũ? Na njĩra nguhĩ ũrenda kuga ndĩragwĩta nding'oing'o. Ndũranjĩta ndigoingo. Shenzi sana. Shenzi. Na nĩguo Baby T aratũrepresentire na gĩthũngũ. Gĩthũngũ? Yes. Nĩ ũkũhe video? Yes, we have it. In fact, I have it. Yes. Can we bet? Eh? Can we bet? Ũkĩrĩ gĩthũngũ? No. Yes. Can we bet? Non stop. No, you know it's not Korea. We bet. Gĩthũngũ? Without even stammering. We can we bet? Ĩyo na kabanea nĩ kagũnda ke Laikipia. Airĩtu nao nĩ ũrakĩmonire kwa Ya airĩtu nĩ ndaremirwo nĩ he handũ ndarĩ na nĩ ndatanyĩte nĩ ngũhĩtũkĩra kũndũ kũu, no nĩ ndatukĩrĩirwo na ngĩkĩmenyithia ngoni na ngĩigua itanaiganĩra. Nĩ kwaga kũhota gũka, no ngagĩkena nĩ mwakĩrũgamĩrĩire wega. Airĩtu nĩ ndakĩiguire ũrĩa makĩrĩ na ũhoro mwega magĩgĩkena, na ũhoro ngakĩigua nĩ ũkinyĩte nginya matũra, ngakĩigua marũgama marũgamaga na mũtwe. Stacy na Muthoni Wa wa digital. digital. Na tũgakiuga tondũ tata yakĩrĩ o hau rĩ, no wega no nĩ akĩmaroraga. Rĩu nĩ ndatuĩka auntie. Tata we wa ũ? Wa ngoni. Ĩ tata wa tũirĩtu tũu no akĩmaroririe o wega, no harĩ ũndũ ũmwe njũĩ, by the way, na nĩ njũĩ haha Stacy ndegũkena, no nĩ nguga mũndũ ũgwĩtwo Gathemba tũmenyanĩte na Mũthoni rĩu mĩaka 16. 16 years. 16 years. 16. Twambire kũrutithania wĩra nake, I think mũico-inĩ wa 208 kũrĩa gwetagwo Bahasha FM. Bahasha FM, gũcoka gũgĩtwo Countryside FM. Ĩĩ, ona nĩ ndirikanaga mũthenya wakwa wa mbere ũrĩa ndamuonire. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Ĩĩ, yes. TBT, bring it Wĩitũrũre. on. Ongea ikutoke baba. He handũ twathondekeirwo ha kũnyua gacai hau ũguo. Rĩu tũkĩnyua gacai rĩ, ngĩona we njirĩtu ĩna nguo yarĩ ndaihu, yarĩ ya makanya ici ĩtaga kĩ? Polka Leopard. dots. Leopard, nĩ leopard. Leopard. Ĩĩ. Na njuĩrĩ mbĩrĩgĩtanu. Ngĩona agĩũka akĩrũgama hau mũrango-inĩ, rĩu kĩingĩra gĩkĩona nene nĩ ndoragia ũcio wacama rangi ũguo arenda ate gũkũ, ngĩkĩigua arakĩenda kĩ internship, na tũgĩcoka tũgĩtwarithanio wega. Rĩu mĩaka ĩyo 16 njũĩ mũtimia ũyũ Ũikamba. Wa kanesa ũyũ mĩaka ĩyo 16 ndĩmũĩ arĩ mũndũ waragia ũhoro wa ma, onokorwo nĩ ongagĩrĩra gacumbĩ kanini. Koguo ndeto icio arauga ũhoro wĩgiĩ Stacy na mũndũ ũgwĩtwo Muthoni. Muthoni wa digital nĩ ma matheri, okorwo he cumbĩ wongereirwo no gacumbĩ o Kanini kanini. mũno. 2%. Ĩĩ. Kũrũria. Ĩĩ, o gũkĩrũria. There you are. Gũcamia. No nginya ndeto ũgacitenderia wega. Ga spice. Yes. Yes. Atĩ mĩaka ĩyo 16. Ngũĩ waragia maingĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. Bas. Ũguo Utajitetea mwanamke. Ukiwa pande gani? Ukiwa pande gani? Nona kĩnyamũ kĩu ekĩrĩte igũrũ, gĩtenge kĩa igũrũ ũguo arerwo she was smart, kĩu atĩ kĩrarogotirwo gwa gĩtoero. Haya. Ngai. Haya. Kä igå Rĩu rå Niĩ ndetĩkia ũhoro ũcio. Nona hau wauga ha cumbĩ Aria. rĩu hau nĩ ha cumbĩ hau rĩu nĩ ha cumbĩ Rĩu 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 Stacy cumbĩ wĩha. Cumbĩ wĩha hau. Nä hahama. Cumbĩ ĩ Ha. harĩrĩ O cumbĩ wĩ hau kĩronirwo kwene. He hau ha gĩtoero Oh. na ha mzaĩ. Mzae å rä Mzae kå ũrĩkũ? Kĩhenjo. Ä haya anjä rä rie na harä a we wekire we mwega. Niĩ gũtirĩ ũndũ ndekire. Na njĩra Na nguhĩ rĩ- cumbĩ wĩha. Ĩ, cumbĩ wĩha. Cumbĩ wĩ hothe. Haya, reke Na twĩke- njĩra nguhĩ Ũguo enda kuga tũraheo tũraherio cumbĩ hau mũtheri. hanini. Ĩ, aca reke twĩke atĩrĩrĩ iya ndio ndĩrĩ haha twambe tũmĩthake haha tũigue ũrĩa araigĩrĩria tũthake kaudio gaku. Audio peke yake. Just audio. Tekenya. Arenda kwamba Ithe ndauga ndũrĩ ũndũ arenda kwamba wekire. kũmĩvet. Hebu ni preview. Ĩ, o video tu. Arenda atĩ kwamba kũvet. Ĩ, ĩ, no he kandũ kara misbehave. We ũrenda atĩa? Aca niĩ ona ngugaga atĩrĩrĩ niĩ ta maka ngwendete mũno na ndagĩtarĩ nĩ akinyire. Tondũ no twende mũndũ ũyũ agĩe na mũciĩ rĩ, ũhoro ũcio tigana naguo. Icio reke Ũroria ikare irĩ TV cia nyũmba. Ena kamũciĩ kareyũmba handũ. Kahota Kaba gũtharũka. baba. Kahota gũtharũka. No niĩ nĩ ndakena. 16 years. Yes. 98% njaragia ma. Yes. 2% ngongerera ronjoronjo. Ũcame. Kũnokoreria. Kũnokoreria ũhoro ũcio ũkoka wega. Ona nĩ 99. 1% ĩno No nĩ ya. ndahenania nĩ twathiaga na mũtumia waku kũrekondi ciana. Aca ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ĩni. Hatirĩ handũ hena cumbĩ hau. Ũyũ areciria atĩ Hĩndĩ nĩ ĩyo maheni. mekaga tabarĩra ĩno rĩu ĩkagwo nĩ Wahianyũ. nĩ Wahianyũ. Yes. Ĩ. Niĩ ona nĩ ndĩ nderwo thome mohoro. Nĩ ona ũrĩa Ũyũ ndona rĩ. athomete nginya matangatho ma ikuũ Ĩ. ndĩrauma na emotion cia- Agĩtuĩka nĩ aragũthũka. Eherio. Nĩ arakũma Nĩ na aragũthũka. Ndĩmwĩrire ũguo tondũ arauga agũikarĩte ũguo. Ahoete. Nĩ ũrĩa arutithĩtio wĩra atĩ okire thaa 8 cia ũtukũ. Ĩ. Look at these Cerelac babies. Niona Wewe. my own analysis tukirikia ri ndona no mucenjanie na thirikari. Ndute wĩra. Angĩkorwo 99 waragia marĩ Ĩ. 1% nĩ cumbĩ rĩ nao nĩ the other way round rĩ. Wewe, Mary Wawero kujia huyu na Subaru. Wanasema tuwekelee video hiyo kitu itutoke. Ndui ni kumaka. Ĩ. Nĩ ndiĩrĩga kuona airĩtu mararuta wĩra ta ũcio. Arabu ũrĩa matoĩ rĩ nona mũratina wĩnda. Ndũngĩruta njohi na mũratina. Ndũgia mũndũ hau hau. Ona tondũ mzima njambagia nĩ ndamũrutire kũnyua njohi mena gathaia rĩ. Na ndageretie ndamarutĩte na Reds. Ĩ aya mararutwo na mũratina na ũmenye mũratina nĩ ũnyuagĩra haha ũgathiĩ kũrĩrwo kagio. Wĩkagio nĩguo ira nice. Arona ngoni amatubirie akĩmaikia mũtaro na ndaroka wĩra. Wake ndũrĩ watiga kũhĩra nda. No ndiribu arahũrwo na collagen. Aya mang'eng'anage gũkũ na ithuĩ matũrorage na haha na moods. Ndamagiragia kwanza kau getagwo Wangũi wa Ndirango kanjĩre we wĩ mami. Ngĩkera menyera mũnyamũ ũyũ ĩ ndũgakũre ũrute nguo akĩnjĩra we ni mamangu. Coke atukanie na Ndacokire singleton. kũigua twarogotwo twarogotwo mũtaro thĩ na cara cia rũcinĩ. Arabu nĩ rĩu mũndũ ta mũthoni wa wanja rĩ Twakorwo agĩgerwo glucose. nĩ mũthoni nĩ gũkua ũtaka handbag agwa. Ngĩmenya oh, mbona mnaniambia si mlisema mimi si mama yenyu. Shenzi sana. Morage. Hey, Ah, my brother. yes. Aya aya kaĩ wĩna hinya atĩa? Aya. Itagĩkuĩte. Kĩrĩa gĩkĩrĩ na nĩ kũigua atĩ Mũrage ndarĩ ho. Amba ũtige. Amba ũtige Mũrage. Mũrage ma seriously na ũmenye wĩ rĩera-inĩ, sorry. Nĩ sawa. Maũndũ ma Jehova. Na kamũtugo kau nĩ ngũtiga. Nĩ ndĩrĩ Nĩkĩ? nĩ ndĩrĩ mũhũrĩra thimũ mũndũ mũndũ ũrenda gũthũkĩria rĩtwa njĩre aya no nĩ tũraire wega. Nĩ ma. Kũrathiĩ atĩa? Kũrathiĩ atĩa my brother? Gũkũ nĩ tũrokĩirwo nĩ mũtino kĩroko. I am so Wa sorry. mwaki. No ndĩrera andũ atĩrĩrĩ wa kĩrumba. Nĩ niĩ rĩu ũrera. Nduka ya Modern ĩĩ nĩwe ndĩrera. Nduka cia Modern Furniture Pacific ya Nairobi ya Naikuru ya Nyĩrĩ ĩrĩa yatuĩka distracted hanini nĩ ya Nairobi. Na by rũciũ tũgakorwo ni so customer aitũ matikaigue, arĩa magũrĩte, arĩa maondete matikaigue wasiwasi atĩ na thigũkũ, ũi, ndĩrahotete gĩtĩ, thigũkũ yakwa nĩ kũhĩtana. Kũrĩa kwahutio nĩ factory, factory nĩyo yahĩa, na hau ona nĩho haramakia, tondũ kũu kũrĩagwo nĩ andũ makĩria ma 300. Ndũkamake. No mũthĩ matirĩ wĩra, no nĩ tũgũcoka back, no showroom citũ gũtirĩ yahutio. Ya Nairobi ndĩnahĩa, ya Naikuru O show ndĩhĩte. amba ũtige showroom kũrĩa itĩ cikoragwo gũkũ Mbote, makomaga itĩ igũrũ rĩ? Kũu gũtihĩte. Na ndĩrarigwo nĩ Mbote kayarĩ wa kĩero gĩtune o rĩrĩ mwathiĩ Dubai. Kaĩ Kũu kũrĩ andũ a gũtinahĩa. maitho moru kũu gũtinahĩa? Kũu ti kũhĩu. Kũrĩa ũndutagĩra Kũrĩa marĩrĩ kwahĩa marĩa ũndũmanagĩra mandeka, kũu gũtinahĩa? Kũu ti kũhĩu. Rĩu kũrĩa kwahĩa rĩ, Nĩ kũrĩa ithondekagĩrwo. Nĩ nĩ kũrĩa indo icio ithondekagĩrwo ciothe, kũu nĩkuo kwahĩa. After thitima kũra, ndaigua nĩ ikũrĩte Kenya ng'ima. Amba ũnyitĩrĩre, niĩ ngĩinũka nĩ ngorire gwakwa gũtarĩ thitima. To he handũ ndĩrenda tũtherie harĩa andũ mokĩra makauga nĩ roho wa wĩiru, enemy of Nĩma. progress. Nĩma. Nĩ gũcinũrwo cinĩirwo kana gũthire atĩa? Rĩu tũtirĩ tũratua matua atĩ tũmenye twĩ mwena ũrĩkũ, na tũtirĩ hau tũtuĩre mũndũ matua, tondũ wakĩrumba ngwĩre ũyũ nĩ ũndũ ũhetũkire na tũtingĩũcokia thutha, nĩma. So tũrauga atĩrĩrĩ, factory nĩ ĩhĩire Na thitima nĩ Thitima ikũrĩte. nĩ ikũrĩte. Thitima ciacoka kĩndũ thaa 11, tondũ timu ĩrĩa yuma gũkũ ya ũtukũ rĩ, tondũ tũrutaga wĩra mũthenya na ũtukũ, ona mokĩrio nĩ macoja merwo mũtiume na nĩ kũrahĩa. So tũrera Ngai nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahĩa, gũtirĩ injury ya mũndũ yahanĩka factory, nĩ makorirwo methara othe. Na rĩu rĩ, Tũingĩhĩire nĩ macini. Koguo harĩa thitima ciũkĩire nĩho mwaki ũribũkĩire? No kũbasti- harĩa thitima icokeire. Kwa bust, koguo Kwa hihi nĩ kũhĩa. power voltage. Rĩngĩ nĩ power voltage. Kenya Tondũ Power nĩ tũkũrĩte- makũrĩhe. Maraigua harĩa marĩ. Nĩ maraigua. Matigetĩkĩre ciana 300 ma kĩndũ. PS Wachira, kwanza nĩ wa kwanyu Karatina, nĩ wa Nyĩrĩ. Nĩ wa Nyĩrĩ. Oh, I am so sorry. Na nĩ ndakena mũno nginya wa Kiruba nĩ kũhũrĩra. You are No my ndĩrauga client atĩrĩrĩ, and you are my friend. Yes, nashukuru sana. Niĩ ta mũrage ndingĩonania ndirĩ na hinya wa Kĩrumba rĩ, andũ arĩa marĩaga nduka ya Modern Furniture Pacific, andũ 300 rĩ, nao magũkorwo marĩ kũ? So no nginya ndĩmonie strong, ndĩmonie tũrathiĩ mbere, na ndĩmonie nduka ĩno nĩ ĩgũthiĩ mbere. Kabisa. Rĩrĩ nĩ ikinya. Ah, very Na rĩu good. nĩ rũhuho rũrahĩtũka. All right, rĩu koguo we watwĩra kũrĩa tuonaga itĩ kũrĩa akarango mathiaga ndĩmu a Ti FB kũhutie. kũu ti kũhutia, itĩ ciĩkuo. Ĩĩ, Kũrĩa kũu itĩ ithondekagĩrwo go down nĩyo ĩhĩire. Ĩĩ, go down nĩ wehĩire kũrĩa ithondekagĩrwo factory. Very good. Ĩĩ, so namba citũ arĩa marenda kũthiĩ na mbere na kũonda nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 Ai. 29. Atĩrĩrĩ, mũmemerekia upcoming, tirĩ kĩndũ twanyita. Aya, tũcokere rĩngĩ. Aya, namba cia kũonda indo furniture kwa Mũrage nĩ 0748 0748 48 again 48 again 68 68 29 29 kana 0716 16 33 33 55 55. Ĩni. Pole sana, my Tuonie andũ brother. Ĩĩ, na tũmonie twĩna hinya Kabisa. mũnene, Thank na tũrathiĩ you. kũnene. Asante. Pole pole. Matinatuna hakiri Ĩĩ. wakĩrumba. Nĩguo. Ĩĩ. God bless you, my brother. Sawa sawa. Much love. Ah, thank you mũno. Thank you. Rĩu mwanake ũcio nĩ client witũ, rĩu no nginya tũgagĩceka, tũkamũceka to gũtheka gũkũ. Kanesa ntoigue sawa. Na no wega tũgũtheragia maũndũ, gũtigakorwo atĩ he mũndũ ũkĩrire wa mũnũha. Ĩĩ, andũ nĩguo Roho ũcio mareciria. ndũtũbuataga ithuĩ andũ Aca, a Kameme. aca. Nĩ thitima icokire, ona ni ngorire blackout. Ona gwitũ gũtiuma. Gũtirĩ kũndũ kuma thitima. Koguo Kenya Power na go down nĩyo ĩrorwo kana nĩyo ĩna problem. Na insurance matũrorere mũrage, no nduka ĩho. Nduka ĩ sawa. Koguo arĩa marakĩmbukĩte itĩ rĩ, Itĩ ciao irio ho. Cirĩ oho. Na no igo auga rũciũ agakorwo eoni. Na mwanake ũcio nĩ mwagĩkĩmũigua. Na kĩrĩa ndongania he conversation ĩyo, mũinĩre wake na mwarĩrie nĩ ũndũ ũmwe, ciothe no kũrũgarũga. You're silly. No, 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 I'm gathering information. Nĩ bala nĩkĩ kũratuĩka atĩ mũmekĩrire TV? I think hena mix up ya mĩtambo atĩ ĩraria K24. How now, ithuĩ tũraria gĩthũngũ. Ah. Kaĩ nĩkĩ to Chris nĩkĩ areka? Hebu puliza hazo hapo tupigie Chris atuangalirie. Na ihenya gũpuliza hazo. Nĩ roho wa gũtũnũha. Eh, Nĩ marona namba cici igũrũ online. Nĩwe nĩkĩ? Mauga twambate icio ingĩ. Nĩwe nĩkĩ maratwĩka? He andũ maratinda megũka hana tũ gift na nĩtũrarega. Ah, nĩo marenda kũingĩra. Nĩo maratũ sabotage. Oh, nĩo mamaj. Yeah. Oh, nĩ makĩingĩre. Ũhoro wa puliza. Yes, na ihenya nĩgetha tũgũkwamũre. Niyo. Ndeciria Mũnjerumani ũrĩa ũkoragwo gũkũ rĩ. Ti mũrĩ. Mũnjerumani. Ti mũrĩ. Nĩkuo Hitler aumĩte. Akamenya ihenya. Reke ngwĩre. Na Charlie Chaplin. Mama iria cia bũrũri ũyũ. Aracũthia arĩa gũtũkiria tũrĩhe mbiru ĩmwe aratũcũthia nĩkĩ tweka. Rĩha mbiru ya pulisa onene gũkũ nĩ maratũgang tũtingĩkirio nĩ thirikari na matũkirie tacokera mbiru ĩyo Na ihenya gũkũ gwa puliza. Ui, Ngai. Pulo, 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 pulo. Puliza haso ũrabatara gũtũma ciringi 99 kũrĩ paybill ya 820000. Paybill nĩ 820000. Wona wetu account nĩ mwĩkĩre namba yaku ya thimũ, nĩ tũgũkorwo tũgĩetha na mũhotani wa ciringi 100,000 chwa nĩgetha ũpulize haso yaku. Paybill nĩ 820000. Account name weka namba yako ya simu, amount 99 shillings only. Hey. Tũrĩhe kabiru gaka tũhũrĩre mũhotani tũrenda gũcokereria na mbeca niĩ ũmenye mari tũtingĩiya nawe. Eh? Tũtingĩiya nawe niĩ. Rĩu nĩkĩ ndeka rĩu? No nĩ njuga ndingĩiya na mũndũ. Ĩĩ, mũno mũno ũ. Ona ni mwenyewe no ndĩrĩriganĩrwo njuge. Ona ithe ithuĩ ndũrerĩtwo nĩ madamu ũramwĩtirie atĩa? Anma. Oi, Anma. Ndĩranjarĩria. Ũrariganĩrwo ũratangatha. Ndagĩthogoro ndĩratangatha. Eh? Ona niĩ anga ndingĩiya nawe. Matũikaririe biũ. Na ithuĩ tũregere onea tũgeithanie geithie andũ. Hau ũguo na he kanda yarakarĩtio nĩ mũbango wa kando nginya akĩra mũtumia wake. Ngwĩra ũngĩenda kũhotana mbara ĩno rĩ, ũkaga gũthiĩ offline. Ĩĩ. Ũgathiĩ rĩu geithania. Na ihenya twĩ hau twamba kũgeithio nĩ Grace wa Samira Mobiles ageithĩke mũno kũrĩa Accra Road. Ndanyitĩrĩra.